agikoro ni hindi wanyitanire na ithuĩ rĩu nĩ ikerekarĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria mũthenya ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ mwonjoria mũtumia na tũrĩa tũĩ wega nĩ atĩ atumia nĩo mathiĩte na mbere gũkorwo makĩruta biacara ona makari marĩa manene ona magĩtwarithio bara gĩcunjĩ kĩnene kĩrakorwo gĩtwarithio nĩ atumia na nĩ tũrakwĩrwo thiĩ na mbere gũkorwo kĩa nĩ hamwe na ithuĩ kwĩtĩkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kwĩtũkĩra 21182 ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya # kĩgunyĩ kĩa wonjoria tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrikarikĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩona tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩteithĩka na njĩra ndikandikĩru na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ grupu tondũ nĩ tũĩ atumia nĩ makoragwo makĩgacĩra na tũkĩambĩrĩria rĩ nĩ wonaga ona grupu cia atumia rĩ na cia athuri nĩ ikoragwo cikĩgacĩra gũkĩra ona cia arũme hihi tũkĩambĩrĩria hau nĩ kĩ gĩtũmaga wone biacara grupu cia atumia nĩ igacagĩra gũkĩra cia athuri grupu cia atumia twambĩrĩrie ona ũrĩa mũtumia ombĩtwo mũtumia nĩ ombĩtwo arĩ wa gũ socialize mũno makĩria gũkĩra mũndũ mũrũme na mũtumia nĩ ambĩtwo na ũndũ wake wa motherhood kwoguo hĩndĩ ĩrĩa atumia manyitana momba ngurubu nĩ makoragwo na that caring tondũ ngurubu ndũĩ ĩrehaga andũ arĩa andũ mena ũndũ in common makarehwo hamwe kwoguo ngurubu cia atumia mũno mũno nĩ kwĩhokeka percentage ĩrĩa nene ya ngurubu cia arũme ĩgũaga nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokana rĩngĩ ũkona mũndũ mũrũme nĩ oire mbia cia athuri arĩa angĩ agakĩra nacio no mũtumia tiga rĩu nĩ arĩa hihi gũtikĩagaga mang'ahia endea ma atumia nĩ hinya mũno ngurubu cia atumia wone nĩ ya collapse na mũno mũno ona ya collapse ndĩcollapsaga nĩ ũndũ hihi wa mbia wonaga afterwards ngurubu ta yathira atumia nĩ menyũranaga mbeca ciao mageka atĩa makeheranĩra na gũkaga hihi kesi ya mũtumia woete mbeca agatunya arĩa angĩ na ningĩ atumia makĩoya mbia moyaga magĩcokanĩrĩra nĩgetha mabomu ngurubu mabomaga ngurubu ũrĩa moyaine rĩu ũhoro ũcio wa gũkorwo mena something in common nĩ ũmabaindaga mũno nĩ njũĩ wĩ mũtumia mũhũri biacara na nĩ ũkoretwo wĩ biacara-inĩ gwa kahinda kanene na nĩ njũĩ na atumia rĩngĩ kwĩna atumia maratwĩrorera hihi bata wa mũtumia gũkorwo biacara-inĩ rĩ nĩ kĩĩ bata wa mũtumia mũno mũno twambĩrĩrio harĩa bamĩrĩ-inĩ nĩ gũkorwo nĩ ara sustain bamĩrĩ yake nĩ aramanyitĩrĩra wega gũkorwo nĩ aranyitĩrĩra mũthuri wake harĩ kũrani mũciĩ ũcio wao mũtumia ũrĩ na kĩndũ ũmenye mũtumia arĩ na kĩndũ andũ othe nĩ ahũnu ta ũrĩa hingu tũiguĩte hau kabere na mũno mũno mũtumia ũcio ona inde ona takuo nĩ kanitha-inĩ mũtumia wĩna kabiacara ũraga atĩ nĩ aheagwo harĩa hothe athiĩ kanitha-inĩ nĩ akũheo gatĩ tondũ arĩ na positive input arekĩra thĩinĩ wa hau kĩũngano-inĩ kĩu arĩ na still on the national level economies cia bũrũri ũyũ nĩ idrivagwo nĩ atumia even internationally kwoguo mũtumia arĩ na kĩndũ nĩ very important harĩ family I want to take you to the book of mũtumia ngatha thĩinĩ wa buku ya proverbs harĩa thate korwo no ũtwarithie mũtumia ũcio mũthemba wake nĩ ũrĩkũ ndikĩka mũtumia ũcio okagĩra tene tere mũno rĩrĩa gũtanakĩa akarugĩra andũ ake a nyũmba agacoka mũtumia ũcio nĩ okagĩra agathiĩ bũrũri wa kũraihu gwetha indo na agoka gũciendia gũkũ kwao mũtumia mũhũri mũbũri biacara nĩ mũtumia ngatha ena kĩo na arĩ na kĩoneki kĩa bamĩrĩ yake harĩa arenda kũmĩruta na nĩ ekĩraga kĩo wĩra-inĩ wake kwoguo harĩ bũrũri na harĩ mũciĩ harĩ bamĩrĩ mũtumia mũhũri wa biacara nĩ very important thĩinĩ wa ikundi tondũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ikundi hihi mwĩ ta sacco nĩ mũkoretwo mũgĩciria atumia arĩa mena ikundi biacara sacco nĩ twĩ atumia aingĩ ngurubu nyingĩ mũno cia atumia nĩ tũrĩ kuma ta ũrĩa ũĩ tũrĩ counties inya branches citũ ciĩ counties inya twĩ Nyĩrĩ kũrĩa tũrĩ na branch igĩrĩ tũrĩ Nyĩrĩ kũrĩa tũrĩ na branch igĩrĩ tũrĩ Embu we have a branch in Embu tũrĩ Embu Laikipia County na nĩ tũrĩ branch Thika County Thika na Kiambu County in Thika branch na harĩ branches icio ciothe rĩ
gutire branchi yitu itakoragwo na ikundi nyingi muno shira bank na idwe tondu ntuma supportaga kumahe marundi ta macio tukugite hau kabere ntuma supportaga kumahe githomo nditumithomithagia members aitu women included nitumaheaga business ideas tari uhindi ya mangikoma cithite mbeca na hari kaundu marenda gwika nitumaheaga advice ya wira toria mangiambiriria no kona hindi yo twa ma advice nimokagira wega makaruta wira ucio na makona maciaro magithomo kiu maheirwo advice yo maheirwo ona gukoragwo turiho hindi ria mutimia tari magikoma ki operate group account ani hogo da tuke nega tuciria tiriri atumia ya nigetha makoro magikurify gukoro magitithika na product cia nyuri manafatara kuhitukira mutaratara uriku mutimia ri individual haria jugire no kuhingura account na shilingi 300 na me operate riu turi group ini group ino no nginya koro ri registered wa social services the group no nginya koro ri registered na social services ne korwo mari na minute iria mahitukirie as a group ati ni magwika atia ni makuhingura account na ithwe na macoke moke na shilingi 500 na magiuke na signatories na logistics icio ingi ciothe cia mbica na kicia cia officials a group marabatara gucive ihinda rigana atia nigetha makorwo ati magikurify na makorwo makimaherwo atimia group no masave ihinda ria kuma mweri umwe nginya mieri itatu nigetha tuone musevire wao na nigetha tuone needs ciao iria mangitwira na nike tuthiri he joherera nigetha makorwo magiceva thiini wa ihinda riri hihi interest kana joherera ya mundu kiumbe na group ni undu umwe ina undu umwe cia timia cia individual interest ri 10.5 na group nayo no 10.5% maita maingi tu onaga thiini wa andu aria marakorwo makioya maruni rimwe hena kindu megukorwo magitio nigetha gikorwo gigicekiwa indo iria hihi maruni maya mukorwo mukinengera atumia ri hihi ni mukoragwo mukimetia indo ingi cia gukurugamirira ati no makorwo makiheo runi maruni mothe maitu ni secured no nginya ma provide security uria riu tumaencourageaga ma save na ithwe mundu agie na product itagwo asset finance ma save na ithwe ni macokaga tukamagurira kindu kiu marenda as a group na kindu kiu no kio gikoragwo kiri security koguo mundu ndagetigire ati ndari na security even as an individual no kuri asset finance as a group no kuri asset finance kindu kiu wendaga nikio tukuguragira na no kio kirugamagira runi rwako koguo ukona ni magikura akorwo ni mugunda marendaga tukamagurira mugunda akorwo ni ngari marendaga tukamagurira ngari kana kiria giothe mundu akwenda nyumba ona ki uguo asset finance ni product designed our customers women included maita maingi gutikiaga andu megukorwo makiregenyuka thiini wa maundu ngurani ngurani hi andu aria magoraga gukorwo makiriha maruni manyu ri muthagira mitaratara kugutigira ati ni makorwo makiriha andu aria ma default maruni maitu ni tumaheaga turumagirira watho wa bururi ni kuri watho wa uria tubatiĩ gukinyira defaulters ni tumaheaga a certain period tukamaririkania muno ndurariha ndurariha ona uri mutimia kana wi any other person wi na runi ni tukuheaga kahinda kanene tugakuhe grace period ta 1 month tugakwira riu ndurariha tugathii uguo gakiregenyuka ni tukiri procedure iria tuhuthagira within the law cia kurikava maruni maitu ni njui hena kiuria ingi agukuria ngondi na thina hena mundu ranjuritaga wa ngeci kuma mwena wa kiambu akanjuria atiriri tanike tamwire atutaririe uhoro wigie maruni maya ri interest yamo kana njohera yamo ri ni cigana ma groups na ningi period yamo ya kuriha za group ri igana maruni matimia interest rate ya maruni matimia ni 10.5% na repayment period ya maruni matimia ni rwa tukuiguanira kuringana na need ya mutimio ucio ya customer ucio no akorwo ni enda runi rwa kuriha na 12 months kana 24 months kana 36 months na no akorwo ringi ona arenda kuriha na mieri itandatu na no akorwo arenda kuriha na mweri umwe
kwoguo gutiri kahindo tangiriha nako no interest ni constant ni 10.5% per annum no ingi break down ri ni ukuona iroka kindu less than 1% per annum kwoguo ni percentage manageable na no encourage atimia hena mundu tagwo monika kumi na muranga akoria atiriri hihi twina gikundi twina kio turabatara gukorwo tugisave mbeca ta cigana nigetha tukorwo tukiheo ngombo uhoro wa gusave ni very individual no nigetha tukuhe ngombo ni ubatie gusave 1/3 ya ngombo iyo urenda 35% ya ngombo iyo urenda ta kuga akorwo ni urenda rooni rwa ciringi ngiri igana rimwe ni to encourage tondu uhoro wa sacco ni gusave na kuheo credit ni savings and credit ni kuiga na gukomba kwoguo ungikorwo urenda kindu kia ngiri igana ni to encourage ga mundu akona 35% ungikorwo urenda kindu kia ngiri ithano ri ndugikorwo na ciringi ngiri imwe na magana matano kuringana na need yaku na mathi macokanirete gikundi nigetha mahote gukorwo magicabu mbeca icio rio na mathaa ni matutengeria ningwenda kunengera kanya nigetha ukorwo ukiuga ciugo ciaku cia muico na ningi ona ukorwo ukiira mutumia urakwira muhuri biacara uria ungikorwo ukirikiriria ni wega muno ni undu wa kutuhe opportunity ino mutumia mu biacara ningwenda kuku encourage ati uke biacara sako ndirakuhe encouragement ino kuma uria ni nyonete kuma ria ndaingirire biacara sako ndaingirire biacara sako ndi muhuri wa biacara munini muno hindi ndarithagia nguku na ndarithagia small scale kuma ndaingira biacara sako ni hotete kuiga wira wa nguo ni hotete gwika maundu mangi makwa personal ni hotete guthie cukuru ngathoma na turi hau ni turi kinya maruri ma cukuru ma ciana na atumia na athuri na everyone na no nyende gu encourage uke biacara sako na ndukeire wira uria wothe ungikorwo ukiruta ona uri munini atia ni tuheanaga advice tuheanaga maruni ni tuguragira andu kindu kiria giothe marenda na ni tukugundika tugacokia ngatho cia manyoni tondu wa gwitikira guthii nambe ukugitwariria o toguo njugire ni ati atumia nio makoragwo manyitiriire economy o gicunji kiao o toguo ndaiga ni ati angikorwo ndui na mutumia mamu wanyu ni muhuri biacara ni twakena muno tugithii nambe gukorwo tugithoma biacara na uria muthii turathii nambe gukorwo tukinyitira atumia magithii nambe gukorwo makiramata biacara ciao reke turuge mwena uria ungi turore uge wa umuthi ni uhuthu kwambiria biacara mwena uyu wa Uasin Gishu kwandikithia biacara muciini munene wa Nairobi na ni uhuthu kuheo marua ma gwaka mwena wa Kisumu oro ũndũ ũmwe na kũrutithia wĩra kandarathi mwena wa Busia ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank riboti nĩ yo ya ica inĩ ikuhĩ ĩgiĩ mũrutĩre wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ ithiĩte na mbere gũkorwo gũtwana hamwe na ithi thĩinĩ wa tabarĩ ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria tũkwĩraga ithuĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩona mĩeke ya kĩwonjoria nĩgetha onawe ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgunĩka ndĩ na mwĩhoko nĩ atĩ no ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnjaria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @KamemeTVKenya #kĩgunyĩ kĩa wonjoria ũkorwo ũkĩonania hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrĩtwo mbĩtĩkĩrwo hanini tu no tũgũcokereria tũthiĩ na mbere